Haya muthikiriria ni ndakugeithia hama ritwa njitagwo Kĩarie wa Prestige, Facebook njitagwo Kĩarie Prestige, na ndigikorwo gwa Pacific Waves International Radio and Television guku Seattle Washington mwena wa America. Twarikanire o muthenya ni ndiukaga ngakurehere ngerekano ya muturire. No muthi ndenda turore horo wa andu metagwo troublemakers, troubleshooters, andu athigithigi, andu mekigio, andu o handu athie no muhaka tige athigithania andu. Na umuthi ni guthoma maandiko thiini wa Thimo 20 muhari wa 3 yugaga atiriri, gwithema ngui kurehagira mundu gitio indi kirimu kiendete o haro. Muthikiriria na mwiroreri wakwa wendete ngerekano cia Kĩarie wa Prestige, ni njui ni wi andu megithigithigi, andu agithigithigi, mundu o haria athie no muhaka hagie ngui, no muhaka hagie haranio. Ona nginya micini itu Christmas na mucemanitie mundu agoka tu agatuhoka kiundu, gukagagaya kiundu wira-ini kuria urutaga wira, mundu atikuo shift iyo ekuo ni githigithanio ni bara. Nginya kanitha-ini ni tukoragwo na troubleshooters, troublemakers, na nginya meciragia pastor matimoi. Pastor ni mamoi no ale pastor ituri mahetwo ngoro cia patience na gukiririria. Ona oratini ona merry go round kuria guothe tukoragwo, ona ciama-ini iria ingi tukoragwo troublemakers, troubleshooters. Mundu atiri hau no muhaka gukorwo kwina ngui na haranio. Na ndenda gukuhe ngerekano imwe, na ndenda uthondeke gabica gaka thiini wa meciria maku. Taru ngithie haria barabara ukore muruthi uhatite thigenge-ini, ukore muruthi uhatite thigenge-ini, ni kura ungiura. No ungikora mburi ihatite thigenge-ini ititwo ni kumihatura ungimahatura. Ungikora thungura iyo ni kumihatura ungimahatura no thinje. Ungikora thia no umihature. No ungikora muruthi ni kura ungiura. Mundu wa Ngai, ndenda gukurutana ngerekano ya mutu na muthenya wa muthi. Wetua njamba, wetua wira waku ni kugia andu, wi wira-ini nginya gutire mundu ungienda shift yaku. Andu mamenya niwe wi shift iyo, kaba mage kuingira wira. Kama mundu agikaba mbere icio ciure, agikorwo we wathie group-ini ya arata no utuhukaga kiundu no kurigia ngui. Wimenyerere. Metagwo troublemakers, na nginya makanitha-ini mekuo. Ta imagine mundu uthia kanitha-ini purposely wathie akarehe thigithigi, andu akigio subua. No igua ile subua cia biu, na ndimenya kana andu aya ni meyui kana matiyui, but they are troublemakers, troubleshooters. Na mariko matwira atia gwithema ngui kurehagira mundu gitio indi kirimu kiendete o haro. Andu haranio nginya amwe ni husbands na nginya wives. Mutumia na ni gwake nyumba ingira gukagia kigagayo fulani, nginya na muthuri wake akagukore comfortable, nginya ciana. Athuri angi maingira nginya ciana cira guthie toro, ona atumia mamera na miheho iria yao tathie toro komeria mundu na menioka. Ni tondu waingira nyumba iyo utigie thayo. Njitagwo Kĩarie wa Prestige, ngurehagira ngerekano ya muturire kuma guku Seattle Washington mwena wa America. Ni ngatho ni gutwihoka ukwiruragira tabarira ya ngerekano ya muturire.